Mugumu gatanga ni uragoire mundu mugeni oi kwina ituika mene tekeri ne thiomi iria ciandikirwo na buka ni tharo thingo-ini oi. Hey, are you looking for a space to put up your business? Then worry no more because Ruby Mall is now open for your business. Let's take a look. We have spacious and suitable unit spaces for different types of businesses like electronics, cosmetics, stationeries, cyber, studios, boutique, beauty parlor, and many more. Worry not about electricity, for we have a backup generator. We are located in town along Charles Rubia Road, opposite Modern Coast and Coast Bus. To reach us, call 0720-285-110, 0720-285-110 or 0728-695-846, 0728-695-846. Gathacio munya gakunyitogeni muthenya wo umuthi gukuni gwa Kururia TV ni jitagwo Jojo wa Kamau na ngwiraga ni kuka chonjo kama Jonjo na agiko ni tari akuria mbere gukinya guku kanyamu kare dikari hau kandikitwo subscribe no kuhinya nawe koguo ukoragwo subscribe ite na makiria muthenya wo umuthi turi urakiona twina mugeni wa mwanya makiria uyu mainaga na the late Demathew ore wake hurukire tukondukeranirie nake tukimenya urata wake nake uhana atia wahanaga atia na hihi ri we niki ekaga ndagika ino tobe tumunyite ugeni guku gwa Kururia TV uhoro waku Ndi mwega muno ni gukunyitira gaka ndi mwega muno na ni ngatho muno ni undu wa kinya guku gwa Kururia TV niguo na ni mahinda mega nigetha tukorwo tugishare ginya memories cia the late John Demathew. Ndorore kamera ria utwire atiriri witagwo ati ni jitagwo Stanley Njoroge na ritwa ria oini-ini jitagwo Wamangi wa Donga Young Stars. Okay. Wamangi herugano kwetu ukindariria uria urata wanyu na mundu gwitwo Demathew, the late Demathew tatutariria atiriri ohanaga ati na mwambaniri-ini urata wake atia hakwa urata witu na John wa mbere ni ndambire kumwenda atanjui na ndamumenyete ni undu wa music yake kuma 87 ni aruta rwimbo rwa Dukun hendo ndamunyitire wega na ngigua music yake to ndare motivate ko ni aini aria mokaga to ndakeiguaga ndio na muito wa wini mbere ndendete muno John Disho no ngicoka ngigua ni hoka mundu ungi na ngienda kumufuata ngifuatiria nyimbo ciake ginya na ngimwaga thikũ nyingĩ muno tutari twacemania nake ginya 1996 niguo twacemanirie na John Demathew through cousin yake witagwo Michael wa Bethi na Michael ake introduce kwi Demathew Demathew kite dasi handu hetagwo Carlos Bar Mombasa tataririe kana utuinire riri rwimbo rumwe ruria wendete rwa Demathew nyimbo cia Demathew gwiciria ni nyendete nyimbo nyingi na ona ndiwe ni ruko ingicagura o rumwe ruria wendete o rumwe ri no ngucagurira rumwe wendo mwega we murioi wendo njiganite njiguaga njiganire wega ona ngaigua maica memega ngakirigwo munyendi ni undu uriku cingiona uthokie mutwe ni nguhitirie woiye mwendwa twi guku thi we nowe njata yakwa ruvaro rwa Demathew aciangiri mwingi wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki. Thengiũ muno na wina thauti njega muno ni ndakena na hihi twire atiriri ni muthenya uriku mwathire go perform nake kana mwari nake woni ni performire wega utakariganirwo nginya muthenya wa umuthi the best na nguga hau niho ndatwikire wa kuhingurwo music-ini ni Demathew twari handu hetagwo Railway Club Mombasa na John thutha twa kumenyana ri ni eka undu kamwe yukirie gakwa ga thauti ciakwa
na muthenya ucio akinjira umuthi ni worani back thiini wa stage na twathie stage ri Rumwe Mombasa twi Mombasa Railway Club kwa muthuri witagwo Mugo by then kwari kwa Mugo twathie stage nake ri ni aheire microphone nduike wa kumuhe second harmony ndimuhe harmony yake na kigwa ndame perform wega muno we performed na kirindi gigikena na niye ndire kumenya okay ni turadeal na mundu uinaga na mundu oe music kuringana na haria twarutanĩtie na nginya haria twakinyanĩtie reke umuthi nyone how can he do ni andigire agicokia microphone yake nie akwa yuma ya backup na yake yari ya main akindiga stage no gita no irahorwo John oima ni ndatigirwo microphone ciere but I had to keep the crowd going so I took that chance ya korora ni kana no hote oguo John ikuigitie andu aya haha ri ni no hote kuina nyimbo cingihota kumaiga haha niguo yes I took the courage the bull by its horn twende ngithibia gutukania nyimbo ciakwa niguo hindi yo dia recordete nyimbo ciakwa but ndari na my favorite musicians na nyimbo iria ndendete na iria joy cingiamukirio ni kirindi wega so the time ndambiriirie kuina ona crowd ire yagiritie ku withdraw makiambia gucoka na ngiginya mari na ku makiambia gwika atia so okay hau niho ndagiriire na meciria makuga so no hote go stop a group of people maguthikiririe okay so I took the challenge from there yeah ugitawora John Demathew ahanaga muini wahanaga ate kana kaundu kamwe wendete gake ni kariko John igimutaura wega ri hakwa nie na urata witu nake one he was a family man tondu mutingia tukithirie kana muthii ndacigukie atagwetete family yake he was a family man that's number one how horo wa wira he was serious no horo wa wira gwakinya ni wira uhoro wa itheru tondu akone haria twathie na gitio giake he kindu kimwendete muno gitio giake ndendete kihakwo giko ni mundu ritwa riake ni unjui wi shabiki yakwa mwega muno but ndukahake giko reke tuikare na itio ni ngwendete ona wi shabiki ni endete muno mashabiki make muno oguo ri number 3 John ni mundu wa thuire uru na mundu kana kuona handu mungihitania nake na kungikinya ni mukuhitania kana ni ukire muno tondu riu kundu ta kuu ni kundu kwina crowd andu mena meciria tofauti agionire ni mukuhitania John kwehereheraga metha iyo ithathame metha kana ehere hau no mutigakinya handu mugukinya confrontation kana utuike we ni wambia guikio nja ni bodyguard ndendete uguo kaundu kamwe utakariganirwo gake nginyagia muthenya umuthi John handu itakariganirwo once in my life hindi ndari handu ndi muhinyiririku muno na niokire kahinda ndakoretwo ndina mutino ngathie ngahurwo ni mikora ndahurwo ni mikora Mombasa that was 2003 wale mwaka muritu muno kuri nie na ndionire andu mangirugama nanie hindi yo tondu ndakoretwo ndahurwo ni mikora na ngakorwo ngomete thibitari mahinda na ndaima ndakomanga thibitari Mombasa ndarigitwo ni gwatuikire ndingihota kuruta wira na ngiuka ngikoma ngiinuka guku gicagi na ngitwarwo thibitari gaicajirwo na ngiko operation ingi so John felt tiga ni John na mundu ucio retwo Michael cousin yake
acio no aini aria nie ndonire mokite gucurikana nie. Okay. Demathew ni okire na akihe support moral, both moral and financial support, na magicoka makinjira ndinahuka na time no iriuka no ndiukira. We gukorwo unyitirwo ni Demathew na njira nene ri ndagika ino ni hotete gukorwo ukirekondi nyimbo ciaku na hihi no twende utuhutiria akorwo hena rwimbo recordete ri utuhutirie ona rwimbo rumwe rwaku ruria wina ru. Demathew ni tuteithanitie nake thiini wa music na ni hotete kurekondi ni hotete kurekondi 12 tracks. Okay. 12 tracks. Na in fact on a record I was with him studio ni undu wa oversee uria recording irari tondu ndari o mundu mugeni tatuhutirie rwimbo rumwe ruria urekondete hena nyimbo ta igiri gukuhutiria igiri hutia o chorus rumwe orona haria cia thogore itaiyuraga ikombe na nyendetwo nini thie ngone aciari akwa orona haria cia thogore itaiyuraga ikombe na nyendetwo nini thie ngone aciari akwa. Hari rungi rwitagwo murata nu giki kirindi gia thendo tigane nakio kiaremire Ngai na ndungata ciake ona ngituika mwega we ndungihota ndeto ciakio ciendaga ogokuo ndeto ciakio ciendaga ogokuo na mugoto. John Demathew ri ainaga nyimbo ciake makiria gutuika ni kofuasi ni ona gabere ringi ka bururi gabere ka kiria ka mundu tutariri kana nyimbo ciake ugo ciugaga ri ni horo wama ni undu ingigweta na undu hihi andu matari magukira horo wa wini uini ni umburagia mari thutha na mahithirwo na maria marari andu umuthi uyu tu nitwaragia uhoro wa umuthi maria marahanika umuthi na maria tungigiana namo na maria tungihota kweheria umuthi na ni kuri muini ukaragwo na urathi uheagwo urathi wa ti umuthi kana rucio kanoke nginya miaka mingi iroka. John Demathew hakwa nie no ndimwitire thiini wa category icio cia aini. John Demathew no ndimwitire murathi tondu arathaga maundu magoka he rwimbo ainire haha akiuga mugumu gatanga ni uragoire mundu mugeni oi kwina ituika mene tekeri ne thiomi iria ciandikirwo na mbuka ni thazaro thingo-ini oi mutauri mugia ngiuma nako. Rwimbo rwa John onete kundu kuraya muno na ni rwokire na rukihinga na gukihinga Kenya 2002 na rukihinga. Ndagika ino turenda kumenya atiriri we urenda andu maguteithie na njira iriku hihi ni rutite video cia nyimbo ciaku na mundu ungienda gukinyira ri agigukinyira na njira iriku? Okay, ni hakwa ni ndambire ndarikia kurekondi nyimbo icio hari ona ingi bado ndirathio na mbere ngitungaga na ni ndungite nyimbo cieho ni nyingi iria ingitunga iria ndungite ona seried kwa recording but mwaka ucio ndirakwira wa 203 wa ndituheire ri o hindi yo raigua ndi thibitari he biashara yakwa ndari nayo Mombasa Mwembe Tayari market ni yaheire o ndi thibitari kwanza muthenya uria ndekaga operation gaicajiro ndarikia gwika operation that night gugikia kiroko thoko na wewe korwo ni heire kila kitu yangu ikachomeka na kuma hau ri ndatuika bedridden mieri 8 to 10 itangihota wira ingihota kurutira so ona ngicoka kugeria maundu makwa kigua ni ndacoka the pew to ndakire na family and it was a very young family by then very young family no wega kwi Ngai tondu twakinyire haria twakinyire leo nie thiini wa music haria nie tungihota guteithania
kana haria ingihoya uteithio kana tungiteithania ningiona mundu ungihota kurugama nanie kana gikundi kingihota kurugama nanie twote kurecord music iyo ingi iria iho ya thaici iria itari recorded na iria twarecordete ri twote nginya kumioya video na nigethe ihote gukinyira andu aingi gukira uria iri umuthi. Haya, taheana namba yaku ya thimu niguo mundu ungigubatara ri agukinyire nayo. Namba yako ya thimu ni 0707 649 370 kifogo mugwanja kifogo mugwanja ithathatu inya kenda ithatu mugwanja kifogo. Nyukuona mundu witagwo Wamagi niguo kana Stanley Wamagi. Wamagi ainia maroka thiku cia mugithire ni mareka wega turona Samido ekite wega Tony kwina Waithaka wa Jane Jose Gatutura no tondu we ukoretwo thiini wa uini ri ungitaura andu aya mokite ru upcoming stars mahana ate na hii uini wao hana ate? We appreciate tondu uini wao ri ni mwega ni tondu ni uraringana na generation iria twinayo na ndingihota kuruta mahitia tondu mundu ucio arereirwo generation iria twinayo no generation itu ri music itu yari somehow different kidogo na aya ni tondu ithui murerere witu wi tofauti na society iria ithui turereirwo background itu ri it's not comparable na background yao so ni ndingimaka Samido akiuga ndire mutwe mwega ni wega muno tondu niguo kuri tondu ni arona ni gwakinya handu no ni uria society yake iria arereirwo ihana na music ri twi he undu message ri ngimera rekei tuine music in a message with society in a message ya gucenjia kana ya kumiriria nikuo oikorwo ohotomete thi igukirie na message egerugamia mundu na mutugo itu to wagikuyu tutikorire no ahutia rwimbo rwa Samido gatiriri ruria inaga kiuga ndari mutu mwega na tuhutirie rwimbo ruria rwake wendete rumwe ru no korwo ni ru asa ni nyendete korabo yao na mundu gwitwo Kahoiti Wamami Wamami ruhutie ya rwiragwo ruria moinete na Joyce Wamami ruru ihoha hinya ihoha hinya ihoha hinya kihinya yuke mwendwa uihinya ihoha ona tangukua uregaregerie hunyo mwendwa rwimbo ru ni rurendete niguo no ndirwendeire nyimbo cinagwo around 92 ciarĩ cia gucokaniria hindi yo niguo wambiririe nyimbo cia gucokaniria ni yari korambo by then ndio yo ni korambo yo tu ni music ro ithui ni gucokaniria okay hindi yo tuinaga rwimbo rukarika ugacokerio rwi rugima no ri wi no ri ni hapa kwa ha ni korambo yo ni ndiciendete muno by the way ona umuthi ona ningiona mundu tungihota gwika korambo njega I can do. Haya tukirikia ri ciugo ciaku cia mwisho. Ciugo ciakwa cia mwisho ni ngiuga kuri erori othe na endi a music ni magerie gu support musicians na gu support musician ni kugura indo iria ciake arendia kana rwimbo rwake waigua ni rwega mugerie kumu support na the upcoming musician rekei tugerie gukinyira society itu na tugithie ukinya gwi society ri tukamakinyira na ciugo na maundu maraka na gucokaniria bururi na ruriri. Haya thank you mwana twake na makiria na twina mwihoko ati nyimbo ciaku ni ukurekodi na hihi nginya wikage video na twagicokia ngatho cia mwanya ni witikira guka guku na twa gwita ringi ri ndukana kirege guka ndi available kaida mothe
na ngwiciria ndihithite muno Niguo. mahinda macio na mbeo ndaheana gutire ndaika utanginginyira nayo ona ko ni utuko wa thaa cigana mugwanja cio utuko gutire ndaika utanginginyira namba yakwa ikoragwo off on throughout. Aya. Thengi muno mweroreri wa Kururia TV muthenya muthe tugukinyia hau ririkana guku ni gwa Kururia TV na ngwiraga ni kuka chonjo kama jonjo na uri ukiuma behind the camera etagwo Luciana Creative igira hare mwena wa YouTube o subscribe thini wa YouTube channel yake na makiria ni gukorwo ngikira link yake hau ukorwo ukimiona muthenya muthe tugukinyia hau bye bye. Yogo.